Thigiraine munini wa iregi kaunti-ini ya Homa Bay, President William Ruto arokete kuiga ngumo ya gwikira kirore na gutua watho mitaratara iri ya bata hari kugacirithia utamburukia wa wathani matura-ini. Mutaratara wa watho wa mogaruruku kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ gĩa kaunti wa mwaka wa 2023 nĩ ũmwe wa mawatho maya ũrĩa nĩ ikinya rĩa bata harĩ kwĩrũgamia kwa mbunge cia kaunti kuona rĩu nĩ ikũgĩa na kĩgĩna kĩao kĩũmbe mũgarũ na hau kabere kũrĩa marehokaga magavana. I had the honor in Homa Bay to finally guarantee by law the independence of our county assemblies. And it was a merited request and a merited ask that the same way we have independence of the legislature at the national level, we must also have independence of the legislature at the county level. Naguo mutaratara wa watho wa ugai wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 ũhĩtũkĩtie thirikari cia kaunti kwamũkĩra ciringi bilioni 415 mwaka ũyũ wa kĩgĩna, mbeca iria nĩ makĩria na ciringi bilioni 30 kuma mwaka mũthiru. This is not just more money. It is a stronger foundation for counties to deliver, develop and transform people's lives. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President nĩ ahinyĩrĩirie bata wa mbunge hamwe na thirikari cia matura kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, akiuga ungumania nĩ thĩna mũnene gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩa wathani. Our greatest challenge is not the inadequacy of resources, but how we utilize what we have. The questions we need to ask ourselves: are we directing resources to the right purposes? Are we deploying them efficiently? How much is lost to waste and corruption? President nĩaganĩte ũkinyanĩria wa gũthamio kwa mahinya 14 marĩa gĩgatiba mathũkĩirwo thirikari cia matura. I am pleased again to announce that we have gazetted immovable assets, that is land and buildings, to transfer ownership to the counties through Gazette Notice number 11164 of yesterday, 12th August 2025, a process that has eluded us for the last 12 years. Nĩatatĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari yake harĩ kũgitĩra ũtamburukia wa mahinya, akiuga ũguni ũrĩa umanĩte na thirikari cia kaunti nĩ wĩyanĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.